Nĩ ndakũgeithia wĩ mwega? Thengiũ mũno mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra naniĩ thĩiniĩ wa channel ĩno, ha marĩtwa njĩtagwo Magdalene Nyambura na ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Kristo mũno mũno makĩria. Ngagũcokeria ngatho nĩwe ũtuĩkĩte wa kũ join channel ĩno, nĩ gũkorwo haha twĩbundithagia kiugo kĩa Ngai na tũgathoma Bibilia. Na ngakũhoya na gĩtĩo mũno makĩria, tuĩkaga wa gũthikĩrĩria video ĩno nginya mũico tu maũĩ. Ĩkoragwo tu ĩkĩarĩrĩria, ngoragwo tu ngĩthoma Bibilia peke yake, hatirĩ ũndũ ũngĩ ũgũkora hau thĩiniĩ, no ndoya Bibilia ndĩmĩthomaga chapter ĩyo ndĩmĩthomaga nginya mũico, na no wega ũgatuĩkaga wa kũmĩthikĩrĩria nginya mũico nĩgetha ĩtuĩke ma ya gũgũteithia. Otherwise ngagũcokeria ngatho mũno nĩ gũkorwo nĩ ũkoretwo naniĩ mwaka ũcio mũgima kuma January nginya December, nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno mũno makĩria nĩ kũhe we, tondũ nĩ ũkoretwo ũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai na nĩ ũkoretwo ũkĩnyitĩrĩra mũno mũno makĩria. Ngai arotuĩka wa gũkũrathima, onawe Ngai arotuĩka wa gũgũcerera. Rĩu rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndĩrenda gũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Ndari, na Ndari yaragĩrĩria maũndũ maingĩ mataerewagwo, nĩ njugĩte mũno mũno Bible na Gĩkũyũ na ngakorwo, yaani nimeona kuna watu matihotaga kuelewa Ndari nĩ ibuku rĩrĩkũ, Ndari nĩ Numbers. Ĩĩ nĩ Numbers. Nitakuwa nikiandika hapo nĩgetha usichanganyikiwe nasoma kitabu gani. Anyway, karibuni sana. Thiĩi na mbere na gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, thiĩi na mbere na kwandĩka message, thiĩi na mbere na kũmatha ũthiũ wa Ngai nĩgetha tũkagaya ũthamaki wa tene na tene. Na rekei tũhoe nĩgetha Roho Mũtheru atũteithie tondũ Bibilia nĩ kiugo kĩa Ngai. Bibilia before ũmĩhingũrĩte ingĩkũhoyaga na gĩtĩo mũno makĩria ũkamba ũkahoya. Na by the way, ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda kũgũra Bible, na ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũragũrire Bible, na ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũrona nĩ ũrenda gũthomaga Gĩkũyũ nĩ ũretha Bible ya Gĩkũyũ, please wagũra Bibilia yaku, before ũmĩhumbũrie, mĩhoere. Ũmĩhoere mahoya na ũhoe ihoya rĩa Our Father. Rĩu ndiũĩ rĩu ũngĩhoya maita maigana no nĩ marĩa roho ĩgũkũhotithia but ũmĩhoere. Ũhoere Bibilia yaku na ũĩre Roho Mũtheru agũteithie tondũ mabuku maya rĩ, kũrĩa mandĩkagĩrwo tũtiũĩ. So nĩ wega rĩakinya moko-inĩ maku, wagũra kĩndũ gĩothe gĩtanĩtio yaani Bibilia, maũndũ nĩ indo nyingĩ tũbatiĩ kũhoyagĩra, no ndĩrarĩrĩria Bibilia, wamĩgũra rĩ, mĩhoere tu ndagũthaitha. Na rekei tũhoe nĩgetha Roho atũteithie, atũtongorie nĩgetha tũtikarie matũhũhũ, twarie tu kiugo kĩrĩa kĩ Bibilia-inĩ. Rekei tũhoe. Rekei tũhoe. Mungu uishiye mahali pa juu mbinguni, hakuna mwingine kama wewe. Anayestahili sifa kutoka mioyoni mwetu ni wewe tu Mungu wangu. Naomba uwe nasi, uende nasi, utuongoze, utusafishe na damu ya Yesu Kristo ili maombi yetu yakakufikie, ukatende jinsi upendavyo, kuwa mwanzo wetu hadi mwisho wetu. Tunaposoma hili neno lako, naomba Roho Mtakatifu atusaidie tukaweze kulielewa zaidi. Na ni katika jina lako takatifu tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Tũrumbeta twa betha tũrathoma Ndari ikũmi nĩyo Numbers. Jehova akĩra Musa atĩrĩ, thondeka tũrumbeta twĩrĩ, ũtũthondeke na betha ndure tũhũthagĩrwo gwĩtaga kĩrĩndĩ hamwe, o na twa gwĩta andũ moime kambĩ moimagare mathiĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũrumbeta twerĩ twahuhwo hamwe, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkongana harĩ we hau itoonyero-inĩ rĩa hema ya gũtũnganwo. Angĩkorwo no karumbeta kamwe kahuhwo-rĩ, atongoria nĩo anene a mbarĩ cia Isiraeli nĩo marĩũnganaga harĩ we. Rĩrĩa karumbeta kahuhwo na mũgambo mũnene, mĩhĩrĩga ĩrĩa ĩikarĩte mwena wa irathĩro ĩkoimagara. Karumbeta ga kerĩ kahuhwo na mũgambo mũnene, andũ a kambĩ cia mwena wa gũthini makoimagara. Mũgambo ũcio mũnene nĩguo kĩmenyithia gĩa kuumagara. Nĩgetha kĩrĩndĩ kĩũngane-rĩ, huhagai tũrumbeta no ti na mĩhuhĩre ta ĩyo ĩngĩ. Ariũ a Harũni, acio athĩnjĩri-Ngai, nĩo marĩhuhaga tũrumbeta tũu. Ũndũ ũcio ũtuĩke watho wa gũtũũrio nĩ inyuĩ na njiarwa iria igooka. Rĩrĩa mũgũthiĩ mbaara ĩrĩ bũrũri wanyu kĩũmbe, mũkarũe na thũ iria imũhinyagĩrĩria-rĩ, huhagai tũrumbeta na mũgambo mũnene. Hĩndĩ ĩyo Jehova Ngai wanyu nĩakamũririkana na amũhonokie kuuma kũrĩ thũ cianyu. Ningĩ, mahinda manyu ma gũkena, nĩmo ma ciathĩ cianyu iria njathe na cia Karũgamo ka Mweri, na nĩmũrĩhuhaga tũrumbeta nĩ ũndũ wa maruta ma njino na maruta ma ũiguano, na nĩmo magaatuĩka kĩririkano kĩanyu mbere ya Ngai wanyu. Niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Icio nĩcio ciugo cia Jehova. Rĩrĩa mũkahuha tũrumbeta tũu ũguo, Ngai nĩ akaigua na nĩ akamũteithia amũrũĩrĩre. Like, nĩ akamũrũĩrĩra mũtikahotwo nĩ thũ cianyu icio mũgakorwo mũkĩrũa nacio. Mũthenya wa 20 mweri wa kerĩ mwaka-inĩ wa 2, itu nĩ rĩeherire kuuma hema-inĩ ĩrĩa nyamũre ya Ũira. Nao andũ a Isiraeli makiumagara kuuma kũu werũ-inĩ wa Sinai, magĩthiĩ kuuma handũ hamwe nginya harĩa hangĩ, o nginya rĩrĩa itu rĩu rĩarũgamire werũ-inĩ wa Parani. Nao makiumagara arĩ riita rĩa mbere o ta ũrĩa Jehova aathĩte Musa. Ikundi cia kambĩ ya Juda nĩcio cioimagarire mbere, irũmĩrĩire bendera yao. Nake Nahashoni mũrũ wa Aminadabu nĩwe warĩ mũtongoria wao. Nathaniel mũrũ wa Zuaru nĩwe warĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩa mũhĩrĩga wa Isakaru. Nake Eliabu mũrũ wa Heloni nĩwe warĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩa mũhĩrĩga wa Zebuluni. Ningĩ hema-inĩ ĩrĩa nyamũre ĩkĩambwo, nao Agerishoni na Amerari arĩa maamĩkuuaga makiumagara. Nacio ikundi cia kambĩ ya Rubeni ikĩrũmĩrĩra ikundi cia Juda, irũmĩrĩre bendera yao. Elizuru mũrũ wa Shedeuru nĩwe warĩ mũtongoria wao. Shelumieli mũrũ wa Zurishadai nĩwe warĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩa mũhĩrĩga wa Simeoni. Nake Eliasafu mũrũ wa Deueli nĩwe warĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩa mũhĩrĩga wa Gadi. Nao Akohathu makiumagara makuuĩte indo iria nyamũre. Hema-inĩ ĩrĩa nyamũre yarĩ ĩkorwo yambĩtwo matanakinya. Nacio ikundi cia kambĩ ya Efiraimu ikĩrũmĩrĩra. Ikundi cia Rubeni irũmĩrĩre bendera yao. Elishama mũrũ wa Amihudu nĩwe warĩ mũtongoria wao. Gamalieli mũrũ wa Pedazuru nĩwe warĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩu. Nĩwe warĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩa mũhĩrĩga wa Manase. Nake Abidani mũrũ wa Gideoni nĩwe warĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩa mũhĩrĩga wa Benjamini. Kũrigĩrĩria-rĩ, ikundi cia kambĩ ya Dani ikiumagara irĩ thutha wa icio ingĩ ciothe, ikiumagara irũmĩrĩire bendera yao. Ahiezeri mũrũ wa Amishadai nĩwe warĩ mũtongoria wao. Pagieli mũrũ wa Okirani nĩwe watongoragia gĩkundi kĩa mũhĩrĩga wa Asheri. Nake Ahira mũrũ wa Enani nĩwe watongoragia gĩkundi kĩa mũhĩrĩga wa Nafitali. Ũguo nĩguo ikundi cia andũ a Isiraeli ciarũmĩrĩire ikiumagara. Na rĩrĩ, Musa akĩĩra Hobabu mũrũ wa Reueli ũrĩa Mũmidiani, ũrĩa warĩ mũthoni-we atĩrĩ, "Nĩtũroimagara tũthiĩ kũrĩa Jehova atwarĩirie ũhoro wakuo atĩrĩ, 'Nĩngamũhe kũndũ kũu, ũka tũthiĩ nawe, na nĩtũgũgwĩka maũndũ mega, nĩ ũndũ Jehova nĩerĩire Isiraeli maũndũ mega." Hobabu akĩmũcookeria atĩrĩ, “Aca, ndigũũka, no ngũcooka bũrũri witũ na kũrĩ andũ aitũ.” No Musa akĩmwĩra atĩrĩ, “Ndagũthaitha.” No Musa akĩmwĩra atĩrĩ, “Ndagũthaitha ndũgatũtige. Wee nĩũũĩ kũndũ kũrĩa tũngĩamba hema ciitũ gũkũ werũ-inĩ, na no ũtuĩke maitho maitũ. Ũngĩtwarana na ithuĩ-rĩ, nĩtũrĩkũgayagĩra kĩrĩa gĩothe kĩega Jehova arĩtũheaga." Nĩ ũndũ ũcio makiumagara moimĩte hau kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, magĩthiĩ rũgendo rwa mĩthenya 3, narĩo ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova rĩgĩthiĩ rĩmatongoretie mĩthenya ĩyo ĩtatũ, nĩguo rĩkamacarĩrie handũ ha kũhurũka. Narĩo itu rĩa Jehova rĩakoragwo igũrũ rĩao o mũthenya makiumagara kuuma kambĩ. Hĩndĩ ĩrĩa yothe ithandũkũ rĩoimagaragio, Musa akoiga atĩrĩ, Jehova, Jehova arahũka, thũ ciaku irohurunjũka, thũ ciaku irokũũrĩra. Hĩndĩ ĩrĩa rĩaigwo thĩ, akoiga atĩrĩ, Jehova cokerera ngiri ici cia Isiraeli itangĩtarĩka. Jehova cokerera ngiri ici cia Isiraeli itangĩtarĩka. Amen. Wow. Na hau niho ngũkinyia kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ Jehova arahũka, thũ ciaku irohurunjũka, thũ ciaku irokũũrĩra. Jehova cokereria ngiri ici cia Isiraeli itangĩtarĩka. Jehova arotũririkana na atũrathime na atũtongorie nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Bye bye.